Nĩ mũkũrĩa mũrutwo ũyũ arerutire muoyo naguo thutha wa kũremwo nĩ gũkirĩrĩria moritũ marĩa arageragĩra mĩeri ĩna tu thutha wa kũmenya nĩ ohete nda, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩirie kĩgirĩko kĩnene kũrĩ andũ a nyũmba yake oro ũndũ ũmwe na andũ a itũra. Msichana alikuwa ni msichana wa nidhamu, kila mwalimu kwa akiongelea nidhamu yake na wala hata hakuwa na shida na wanafunzi. Kwa hivyo tukio hili limekuwa la mshtuko sana kwetu. Thegia ya uyu umwe urerutire muoyo itũra-inĩ rĩrĩ kũrĩ na airĩtu aingĩ matigĩte gĩthomo thutha wa gũkorwo makĩohanda, ũkĩana wagi wa mataro ikiorotwo gũkorwo ari ũmwe wa maũndũ marĩa macũngĩrĩirie mathĩna ta maya. Sasa mtoto akiambiwa aende shule, hana mahitaji, hapati ile mahitaji ambayo inatakikana kama vitabu, kama kalamu. Sasa inaenda hapo yule ambaye anampea kitu kidogo ndo anamdanganya na anampea mimba. Kuna changamoto nyingi hasa katika elimu ya wasichana kwa sababu mazingira yetu ni ngumu sana, kuna mambo ya mila na desturi. Aciari nĩ moretio gwĩka mĩtũkĩ kũhorohia ndũgamano ta ici nĩguo kũgitĩra mĩoyo makĩria mũno gatagatĩ ka mbeũ njĩthĩ. Wakati shida kama hii inatokezea, wazee hawachukui hatua haraka, wazee wakuje kama kimila hivi wakae wajue watafanya nini. Thutha wa maafitha a borithi kwandĩkithia ndũmĩrĩri nĩ maracokire kũrekereria mwĩrĩ wa mũirĩtu ũcio nĩguo ũthikwo kũringana na mũtugo wa dini ya Gĩithĩramu. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandurwa.